Good morning, good morning, good morning. Murari wa Kameme. Gatho nyingi muno ni undu wa kunyitanira na ithuiro cini ruru twi on the eve of the devolution conference. Ni jetagwo Ndung'u gwito ni kuria Lari nyumete county ya Kiambu kwa baba yao. Tuhuranite na njohi reke ngwire uri utari wona. Na thengio muno ni wa kunyitanira na ithuiro cini ruru. Twi haha na Dr. Stanley Karanja kuma kuria Naikuru na FG Mwathi kuma Wangige na Mheshimiwa Kimani wa Ngunjiri aka Black Belt kuma kuria Bahati thiini wa county ya Naikuru. Turenda kwaririria uhoro wegie devolution. Gatheti ya Daily Nation ikauga what Kenyans think of their governors. Noguo niguo turenda kwaririria rucini ruru. We urona uhoro wa devolution ugithia atia kana ni urona governor akuma kiruta wira kana ni gute. Riu ri Kigomano kia gatano kia utamburukia wa maahinya guku bururi-ini ni gitanyitwo gukorwo gikihingurwo muthenya wa rucio kaunti-ini ya Kakamega na mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta. Hamwe na maundu maria matanyitwo gukorwo magikirirwo muno Kigomano-ini kiu kiria gigakorwo rungu rwa kanjo ya magavana niyo Council of Governors ni ituge iria inya cia mutongoria wa bururi nicio Big Four no ria ingikorwo cigiteithia kugacirithia miturire ya Kenya wona cia thingatwo wega. Itugi icio nicio ugima mwega wa mwiri kuri muingi wothe wa bururi, futhi wa irio, iganda na uikaro kuri muingi. Tauni ya Kakamega, kaunti ya Kakamega, ruguru rwa bururi nikuo Kigomano gia gatano kia utamburukia wa maahinya kiratabanirio mwaka uyu na gitanyitwo gugathurwo muthenya wa rucio ni mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta. Meharĩria mothe nĩ marĩkuo na thengia ya gũkorwo nĩ kuma na gĩthagathago kĩroko kĩa ũmũthĩ kumana na wandĩkithia wa arĩa matanyĩtwo kũnyita itemi kĩgomano-inĩ gĩkĩ. We have also mobilized our own enforcement officers to support on the security issue so that people are able to move around throughout the night if they want, and there will be meals. If you want meals at night, you can go sleep, come and eat, go and sleep, come and eat without any problem. Thukuru-inĩ wa secondary wa anake wa Kakamega nĩ kugakorwo arĩ gatũrũ kohoro muthenya wa rucio kuria mutongoria wa bururi munini wake William Ruto na mutongoria mũng'ethanĩro Raila Odinga matanyĩtwo gũkarĩria kĩgomano gĩkĩ kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ ciũkĩte o mũndũ muthenya wake. Even in this conference, it's good that it's coming up at this time when we now have some mood that is acceptable in this country, and already people are mixing and talking together. And we're expecting visitors from outside Kenya to also join us. Gukinyanirio gwa ituge inya cia kioneki gya thirikari ya Jubilee kwa ihinda rĩa mĩaka 5 yũkĩte nikĩo gĩtanyĩtwo kũmatia ndereti gĩikaro-inĩ gĩkĩ ũndũ ũmwe na kũnyitithania kanjũ ya magavana na thirikari nene nĩguo gũkinyaniria tabarĩra cia ũthii wa na mbere guothe bũrũri-inĩ. We want to come up with the recommendation of how the county governments and national government will cooperate in order to achieve the objectives of the Big Four agenda. Kumana na wĩingĩ wa agendi arĩa mekinyĩtie mwena ũyũ, taũni ya Kakamega nĩ ĩgũmĩirwo nĩ ũkunderu wa nyũmba cia agendi, ũndũ ũrĩa gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya augĩte nĩ eharĩrĩirie kũnyitanĩra na igithia kwandandũra rũhonge rwa ũgendi mwena ũyũ. No kumana na wĩingĩ wa agendi, ahũri biashara marahũrĩra rũhĩ mũhuko nĩ gũkena. Hata tunapenda mnunueko hizi ili muende muonyesha wengine huko Nairobi, Mombasa, wapi, ili wajue kwamba hii mkombero inatoka Kakamega. And we are not just celebrating devolution, but looking at the opportunities that devolution is bringing to this county and to the country as a whole. Hau kabere nĩ kuma na mũbira wa magũrũ gatagatĩ ka magavana na maseneta arĩ kĩonania kĩa ũnyitanĩri wa honge ici cierĩ mũgarũ na mĩaka ya hau kabere kũrĩa maseneta makoretwo magĩthima na hinya na kanjũ ya magavana. Kiuria gitu rucini ruru ni atiriri ni ukenetio ni wira uria governor waku akoretwo akiruta kana ni ukenetio ni uria county government yaku ikoretwo igitwarithio na mbere ni uraigua turateithika kana ni gute turate namba ni kibugu mugwanja inya kibugu 2-1-2-5 kana 6 kana mugwanja kana kibugu mugwanja 3-5 mugwanja inyanya inyanya mugwanja 6-6 Facebook Ndung'u Buru Wangeci wa Kariuki Kameme TV Kenya, ona Twitter no undu mwe, ona Instagram no undu mwe. Maundu macio mothe reke twaranirie na SMS namba itu ni 2-1-1-2. Twanjĩrĩrie nawe Dr. Stanley Karanja, we ni ukenetio ni uria Kenya njui akoretwo akiruta wira kuria Naikuru. Wakinya uhoro wa kiuria kiu gikorwo very straight.
kiu kiagire kurio no juge hara social media la kiuga ndio ni 53 ndio no ratho ya mwira ari fake ono ko yari fake ri na nikio ndiroragia ira na ndiroragia professionals ana ikuruira mundu uyu parameters iri atumirire ri nigetha oke auge governor so and so 53 uri ungi 27 ni parameters iriku na ni ndiciragia ndagereire guciethana ndie bado ndiraciona nigetha tuhota kumenya atiriri assessment ni iriku andu acio maratumaga nigetha acha umenya woria urarĩrĩria kindu fake acha kajamu kau ni fake the future onoko ni fake ri onoko ni fake ri ni tukwenda andu fake makorogo mena mutwe onao nigetha tugakorwo tukiuria atiriri 53 wahe likenya 53 niki na wahe no fake waku ri nigetha tugathoma mutwe wake hari ukinyite tombo wake hari uri no oko niguo gukiriri we have an opportunity no wega muno tutikate energy itu na kireria maundu fake thank you ni na so far tundu kwina thayu thini wa Nakuru County no ucio ni ndu afata muno no ndore hihi ingiuga agire ko improve ni tore riu munini wa bururi deputy president arari kure andu aingi muno ni maroria ginya social media ini kai governor witu arari ku ano akimenya thini wa protocol deputy president eko ni twenda kuona governor Likenya njui tondu ni wira hau ri tikwenda gwake riu ni wira ni governor akorwe hau mateithanie na mheshimiwa Kimani Ngonjiri no thini wa mawira maria araruta horo wa farafara no ena plan ya farafara na no areka akigwithanagia na abunge aria angi nigetha mone ni atia uthi tondu Nakuru mathina ni maingi kwanja woka Nakuru town yenyewe mathina maria me town wahutia mwena uyu no ate kura na niguo kwagiriire na no guo horo ucio wa farawaria takugwetera horo wa Nakuru ni kwari thina wa hawkers thina wa Nakuru iyo na ni kaundu ona kiahutia ndungimu blame tondu ni kaundu andu no marathukuma hau na maundu maingi mokire thina wa Nakuru ni after post election violence andu makiuma Eldoret makiuma kuria kungi guothe magioka methagira official wao thini wa town ya Nakuru koguo ni kindu tunginyitanira ithuothe tukiona haria turi tugithii na mbere koguo ye na thayo uri ho ginya thaici so far so good kwa baba yao ni araukenia baba yao ru the public court ni ramwe maxi muno no ndĩroria opinion yakwa ni ati dionete plan yake ya guthii na mbere gwa Kiambu tiga no hino kuria gwagwetirwo thibitari ni kuheo milioni 600 ngire hakuona kana ni anjitie wira ucio wa gugiakwo ito milioni 600 ni mbeca nyingi muno ni gwaka thibitari view no ungikirora in public nirona ni mahatire kiundu urona ya planning kia maundu maria marenda gwikwo Kiambu gutiri ona uriku ni mucere tuhandite ni mucere tuhandite Kiambu nigetha ki no uturaga atirire mubango wa mwaka umwe no wa mucere ona mubango wa miaka 10 ni miti mubango igana ni miaka igana ni ciana ngwici haria turi ona mucere ucio tutihandite ni boso gutiri kindu tuhandite na ngwici ucio ni mutino muno tondu ide ono kuigwa kwina haro yake na munyi wake na chini ya maji na dramona na draigwa kindu kiroraigwa muno ni kindu kiajirio ni mugathe Uhuru Kenyatta miaka karundo iganona kira giakurwa na njohi ici cia ibango na ni ungirikana irio baba yao niguo ari mubunge na ni agunyitirio horo cio na hinya muno na kihia ginya ni athito ni athire ginya makimomora nyumba cia andu magithukia biashara ona iria itagirwo kuhutio ni undu ucio riku kiundu no kio draigwa Kiambu kinyitite thinga no wathi on the ground ri drone anything else and I think no mwakaje gwiciria thutha wa mieri 3 ri ni agirirwo kumenya andu ni twagirirwo kwanjia kuona njira ria areka atia aratutwara hena mubango wi wothe wa gututwara na mbere no should drone Mheshimiwa Likenya njui governor we ni aragukenio ria aruta wira well ne juge atari up to now it is too early akota ko assess mundu tandu mundu atonye governor aba korwa na maundu maria marari ho mbere matari mega na governor kinuthia kiuma uri ni we controller riu ri ni amwirire wega muno endakenegio muno ni governor ni kinuthia uri riu ni we controller akehando bana amwirire atiriri
he maundu mega njikite na he maundu maiko me moru ndirekite riu jukumu ni yaku wendereshe guthondeka mau itakoretwo hingitie. So it is too early for now, but we need to see a lot of many things here. Public participation. Tadu wathurwo wi governor ri ti kuga ati we no atuika dictator kana weka maundu maria wagirire. Lee Kenya Jui, he is a young person, he can do so well. But he kaudu and there are more advice na nonya dio kugweto oguo. Participate with a big number of people. Bring people in the board. Don't work with 4 or 3 people. Le hair do the in board. Le kabila show the in board. Muikare nigetha mukigwa ri mukagwa muri inyuothe. Mugisax mukasa nimeke. Muhano wa insurance. Insurance that wale tu hari igiri. Insurance yukimera insurance imwe igire Kenya Airways. Insurance ri deketekera. Tawo ni adeke igire kana ithatu ikagwa. Insurance yo ni ekate. Ni athira. So ekaga atiriri itekaga risk with other insurance companies. Ekauga weri percent ya kure insure eno we percent ya kure insure eno na weno riu ndeke gwari we ukari akanyemu kanini ndeka nini na ore kanini orocio gakoro iki. So sometimes in the leadership involve many people nigetha risk yo mugayane ikoro eyanyu muri inyuothe. I can say that in Nakuru there is a lot of many things to be done. A lot of many things to be done. Na wiki no ndo akwenda gucoka next time ri no ale mwoku gwekera makinyathi wega no enaraia othe ri no ekire wega. So far tumwe kahinda kau tumurore ure kota gwikate I will support him for now nigetha tuone nigetha agikaranga ri ekaranga no maguta ki make because as you are saying we could do magavana make it maundu unbelievable mega kundu kutai kuona otheri kutai kwaga na thibitari kutai kwaga na ki riu riu tukone ki oguo ri tuone kiharo kia mupira kiega githondeke wega tuone maundu mega mathondeke wega ta maria tuona magavana maria mangi gwi kundu gutari na structures itano no na gavana ni akite nyumba yake ni akite nyumba cia MCA ni akite assembly no kono maundu magithiki koguo kundu kumweri ni ciikite wega muno makiria no kundu kumweri kuri ona mwigucirie na itugo support gavana witu wa Naikuru ginya we mwenyewe atuonie direction agikira magwitikira tumuonie direction ri tuithuo theri tondu njitikitie tari uri oro wikara thi na MP cio theri na kwagirire ni na kamutindo kau na nera ukite wega muno twaikara thi tukariria na tikugo na MP tukiriega muno makiria tondu within our self ri kuri me na mbecia cia gutwika gavana next time koguo andu ha gwaka ni marima marekate ni marima marekira no mundu nagire ko na wisdom yake ya kumenya tuguthia atia koguo I would say for now itomo opportunity o tuone gututwara atia na we are going to support him nginya ndeka ya mwisho nigetha riri tuone uria ngitute na kana ugia atiriri ni twekire atia enyuma hotomirio wira wake. Let's hope for the best. No maundu mamwe toguo my brother uga hari na kwanyu ni ngukuririkania kaundu kamwe we menyerere muno Kenigi andu riri kiugo kabogo ugiria githi mutikano uge kabaka kabogo Gatheti ya People Daily kana kana bera ko weta atiriri mundu weta na stano ndakaingirire when I grow I want to be a politician no igo ya gucokeria Karatathi kana baithara turi kaugite atiriri uhoro wigi devolution eno ni onaguo mucamanio wa gatano tukoretwo tuhuldite mathina maria twaragiriria 2014 ri ginyagia riu ri no muturariria turariria uhoro wigi corruption tukariria uhoro wigi uhuthiri moru wa mbeca cia muingi embezzlement tukariria uhoro wigi wage bills citarahota gukorwo cikenyite twari na governor Alfred Mutua haha kiumia githiru twina bwana Mwathi na twarora budget yake ya 2016-2017 69% yani ciringi 1,000 ciringi 600 ciringi 700 cirathie kuriha mishara kwi aruti wira a county ino niki kiratuma ati mathina maria twaragiriria 2014 ginya riu no muturariria yet mucamanio uyu no tuthiaga no tuhuthagira mbeca nyingi muno guthie gwika mucamanio uyu na hatiri kindu hana turatuteithiriria nitwagira gukorwo tugithie na mbere naguo kana tuteanirie all in all tugage andu mathiage boardroom. Micamanio ni miega na andu ni mathi micamanio tondu thiini wa mucamanio kwina aria maguthukuma kwina andu mathiite guthondeka mbeca point njega muno kwina mundu ungiuga haha kwanja Kameme uge mucamanio ndukana koroho ndakarora Kameme ringi
koguo nĩ wega mũcemanio ũgĩthiĩ na mbere nĩ wega magathi makona kwanja kuu marathire rita rĩrĩ kwa Oparanya ithe kwa Oparanya Kakamega 2016 ndathite kwa Oparanya ndagerete fareno ya Nandi ngĩingĩra Nandi ngiumĩra uma Naikuru ũkahĩtũka Toto Junction ũgathiĩ ũkaingĩra bara hau ũgathiĩ Nandi Hills ũgathiĩ ũingĩrĩte ũguo na nĩ ndonire ũtiganu wa Kakamega County warĩkia kuma Nandi nĩ ũkuona kwĩna governor matarutaga wĩra waingĩra kwa Oparanya na nĩ thĩinĩ wa forest ũkona bara ya tĩri ithondeketwo na ĩkamindirwo wega ati iguru wa bara ya tĩri ũkona kwĩna ũndũ mũrute and which is very good like angĩ mathikuo meyonere na nĩkĩo naona bullfight ageririe kũruta Oparanya nĩ arutire wĩra wega onake agĩcora kamũndũ rĩu ũhoro ũyũ wa devolution conference nĩ njega mũno mathikũ o mũndũ ecũranie eyũrie nĩ ha gũkũ rĩ ũyũ ahotete gwĩka ũũ nĩgetha ona Kenyanjui wa gwitũ Lee Kenyanjui athi kũrĩa rĩ one gũkũ matiarĩ na structure na nĩ mathondekete structures Naikuru yes wage bill ya Naikuru ĩkoragwo igũrũ tondũ Rift Valley province yothe headquarter yarĩ hau andũ othe matigirwo wĩra kũu makĩrwo kũu mũkwabsorb kũu no nĩ tũrĩ ningĩ mũnyaka twarĩ naguo gũtirĩ gũthondeka ofici ya governor maofici mekuo maũndũ maingĩ infrastructure ya Naikuru yarĩ koguo warora both the situation nĩ kũrĩ na win-win ũgakora kũrĩa gũtarĩ na structures makĩanjĩria mbeca nyingĩ mwena ũcio woka wakinya ta Nakuru county government wakora ofici iria ciarĩ cia PC rĩ nĩ cicioirwo nĩ county government koguo wakora gũtirĩ horo wa gwaka maofici nĩ kwanjĩria gũthiĩ kũruta wĩra na mbere woka mwena wĩtagwo wage bill thirikari devolution he handũ mahĩtirie tondũ rĩrĩa devolution yekirwo andũ othe marĩ national government na devolving of the funds transition authority manengeranire makinengerana to the county government thina ũrĩa wokire nao magavana arĩa makorirwo meho makĩanjĩria kwandĩka andũ ũrĩa mareciria gĩthukio utakorora nĩtũrenda ũ kana tũgwĩka atĩa na hagĩũka process ĩngĩ ya rationalize andũ nĩ igana mangĩgerera kũruta wĩra nĩ thiaga ta gwitũ Naikuru ngarora andũ arĩa me wĩra-inĩ ngamaiguĩra tha gũtirĩ kĩndũ kĩũru na thirikari national government gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta wandĩke mũndũ wĩra ũmũnengere gĩtĩ kana ndarĩ nginya na gĩtĩ agoka agatinda kũu ndarĩ wĩra aranengerwo ndarĩ na computer gũtirĩ internet kũngĩ gũtirĩ thitima na mũndũ ũcio nĩagetera kamũcara mũndũ ũcio nĩ meciria make ũranina tondũ ndũramũhe kahinda ga kuonjorithia nginya meciria make na arute wĩra koguo devolution conference ĩno nĩ wega mathiĩ o rĩngĩ meyũrie harĩa twarĩ rĩ noho tũrĩ ũhoro wa ungumania rĩ Mheshimiwa Kimani Ngunjiri nĩ augire wega mũno judiciary yagire gũkoha ona mũndũ ũmwe bũrũri ũyũ monanie ũyũ nĩ waire haya ũkaginya the other sectors cia IBC woka IBC ethics and corruption andũ arĩa maiyaga rĩ o no macokaga no macoka makona itĩ arĩa makoragwo ngathĩti-inĩ ũyũ nĩ aire mbeca cigana ũyũ nĩ aire ũcio no ũyũ nĩangagĩrwo clearance anengerwo clearance rĩ agathiĩ agakora raia nayo akamenya weithĩ ndũrĩ nacio rĩu no wĩna kanyamu muramura rĩu kwa muramura tũgakorwo ithuothe twagĩire culture ya corruption okona corruption is a way of doing business ti atĩ nĩ ũndũ mũru ũkinya harĩa gũkinyĩte koguo hau tũngĩenda kũnina mawathe ta macio ũhoro wa corruption wastage of funds tondũ ũhoro ũcio tarĩu hau ngathĩti ya standard ĩrauga ũhoro wa ghost icio citũmĩkaga kũiya mbia atĩ nĩ kũronania wĩna employees ta 1,000 okora marĩha 200,000 rĩ icio nĩ mbeca ciothe wauma koguo ũkona the future of this conference nĩ gũkorwo na meciria ta macio Kimani wa Ngunjiri arauga Mheshimiwa Bahati atĩ judiciary rĩrĩa makakorwo makiuga we nĩ waiya we wĩ thĩinĩ nĩ ũkuona nginya other Kenyans nĩ magokorwo governors icio tarĩu kũngĩ na governors ũmwe kana erĩ me thĩinĩ nĩ ũngĩona ũrĩa bũrũri ũyũ ũngĩagĩra koguo conference ĩthiĩ na mbere nĩgetha magakĩrora makahota ku benchmark within one another he maũndũ matangĩario no ũkĩgera kũu Kakamega rĩ nĩ ũkuona haiya nĩ ũkwĩyonera na okorwo nĩ ũndũ mwega kĩndũ gĩtagwo wastage mũndũ wetirwo Marwa Nelson Marwa rĩu nĩwe PS wa devolution Nelson Marwa akiuga atĩrĩrĩ gwake wabici ona cai gũtirĩ nyuagwo nĩgetha andũ magerie gũkorwo makĩnyihanyihia wastage he announcement nyonire ngathĩti-inĩ ya Daily Nation page ngima na Ken Lusaka
speaker wa Senate akiuga karibu sana devolution conference kuria mwena wa Kakamega. Uguo ni kuonania bado wastage turi okundu kuria muno tondu kuringana na nie riu kwanirira githemba kiu gatheti-ini it's expensive for no reason na kwina njira ingi nyingi andu mangihuthira gukorwo tukianira undu wa githemba kiu no wastage ino to gukorwo tukimenina na njira iriku tondu kuronekana tari o mwaka oguo turathie tugikuraga oguo devolution irathie kinyitaga miri igithie kiingiragia miri kuria macinane no oguo kuronekana ta wastage nayo irathie kionenehaga wastage ino ri Wanjiku egutindika atia governor wake kana egutindika atia MCA wake nigetha wastage ino ithira bonyitirira point yo tobe tuethimo FG Gura Good morning sir. Good morning too. Uhoro waku Ahora pane mwega Thekane kwega tugacokia ngatho muno ndu wa gutuhurira thimu ni ndogereria stanley karaja thank you muno odo weto mwathi na mwasimi wagakuya Kemani wa Ngoji kile takuria mwana Gutire takuria mwana my brother sawa Nigeri hora gafana kwari Najiga ni ndo ramone na yonete kitano kuhorana na johi auto iguitheria license license ni asokire ndio atokiendaga autukire mundu rahinyerio kuma murimi munini nginya munene tuni sawa Ruto rigeta kuga no yani udu maundu maundu mafara ri matama umeze muno iyo kone korora kuruta maliskari iyo na kugwa na gwethe kuga gikirora ri usiano akolo sana ya kana okoro githina mbere no ruma product gweta ni kitano maragithio wega kugo we ni ukenetio ni wira uria waitito akoretwo akiruta makwe no ti mothe ungemuhe out of 10 ungemuhe ki no ndumuheire 40% 40% 40% of 100 aya thank you muno ni undu wa nono ria mundu wa kigarani thank you muno gura wa manduka tuothe nono sa ni twanyita uri urageria kuga ni ngatho muno ni undu wa guturira thimu no geithia andu athika ogeithia pecha na chamu sawa benja na chamu ni mwageithio muno ni ngura tuwe thimu ingi Kameme TV hello Tukumie Jesu Kristo Ndung'u agumie muno Jehova oro waku kijana mzavi tena urukire nyagatwe na zayo kia mutu kuhana atia kia mutu turanyomba tutengezi kundu gute tauni tongiume ona kuthigwika ate tauni tutengiuma tongethie na kundu mona tutena ndege toko mwakira tu airport to nini ndio tongoria swaki na mwathi twageithika muno na ni marareria nderetia bata muno ni twakena megio muno tuyagwa kwihendu makora kwa thina ni abayendo akirenya ni ndio ni ndwithi na mwathani Jehova ni wane wagoka we mwene guko kirenya tugarutiro ira ni Jehova ni ndo wake kinyeza ici twi nyomba ndu guti kundu ngithi oira wa Ngai guti mundu angitwarithia ngari ugu ona gorwa ina fo wiru etingezi tigo gukinyeza ko tutire tutita ona rimwe ni ona ndio twi mwena uriku thino wa kirenyaga no gatona gatongoria maitu makiburu ambisa kundu fulani ni maraburu ambisa no kirenya guti muthenya woka kora maraburu ambisa kirenyaga ni maburirwa ku ko tungiboya Ndung'u andu ni mageje kutung'ang'anira twi thinane twaragereria iyo na Ndung'u uguo we kijana msafi ndukenetio na hanini ni wira uria wa iguru akoretwo akiruta kijana msafi hello sio ni akiura hatikire bara tuthira mbere na kuya thimu turoria atiriri we ni ukenetio ni wira uria governor waku akoretwo akiruta tukoretwo tukerereria mathina mamwe tu kuma 2014 good morning Kiai thimu citu cia thuka Kiai uhoro waku Kiai yes sir ndira kuigua wega muno loud and clear Kiai uri mwana ibanai ngatho muno ndu wa gutuhurira thimu Kiai ukageithia tongoria ni twauthiririe twageithika niega na gakena muno ni kwaranĩria nĩ niĩ rũcinĩ rũrũ ona ithuĩ tũkenete mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ nĩ thengio na thitima gakoretwo korĩte gũkũ kuma ira no rĩu nĩ gagĩcokete na nĩ hĩndĩ ndakĩingĩra mĩtambo-inĩ rĩu niĩ ngũkwanjĩra nguhĩ hello thiĩ na mbere nĩ tũrakũigua Kiai hello Kiai aya thigomba kuoya thimũ ĩngĩ ambai mũrore kaitũ mbere tũrore thimũ icio nĩkĩ irathiĩ na mbere gũcia mĩtambo itũ he mũndũ aranga waya handũ
ketwambe tumenye niki kirathie na mbere thie na mbere na gutuhurira thimu kibugo mugwanja inya kibugo 2 kana 6 kana 7 tugukorwo tugithoma message ciaku kuma hari uguo he SMS 1 na uthie hari uguo Facebook Kameme TV Kenya Wangeci Kariuki Ndung'u Mburu na getha maundu macio tukorwo tukiaraniria rucino ruru mwathi wastage tukunina atia wastage ya githemba giki ya kwanirira ngatheti-ini ati kwina conference tungikira news-ini wastage no me emeciria ni maito o undu umwe na ungumania we meciria ni maito na undu ucio wakwenda gwitwara na mbere nigetha woneke nikio taru senate yatuika ni ko announce uhoro ucio wa mucemanio ucio ri bica iria i hau ni speaker wa senate tiniwe ureka atia na ni senate yothe ni ireka gwika atia ku announce uguo igakorwo riu thacio tu either maisha-ini maito private direnda Kimani wangu njiri anyo no muthi na Prado TX rucio akanyona na VX niko thiga hi mwathani akurathimite riu ni urahaicire ngathi nigetha hindi ngatwara kire kia Amerika gitagwo atia kire kine giki kari kihwanga gitagwo escalade hindi gituona na after 6 months ri gona ka escalade na ru ndaramenya ni kuya ndiraia no anjie kuja ni ki ni kurathimo ndirarathimo ni Ngai na ni ngoiga amen hau niho thina wituri na so that tugika maundu maitu ri tutirarora muno urateithia muingi muno tukona undu uri ureka atia uragutugeria iguru no cio ni undu wa ngoro-ini ya andu ku ni undu wi hinya muno nikio no ngwira na corruption nikio na mavuri maria mahotete kurwa kidogo na corruption meka kiundu kiritu nigetha mundu agetigira taru South Korea ni marohire president miaka igana miaka 24 ukona riu mundu ohetwo Brazil ni mohire Lula anga miaka 12 na mutumia roro imiri oro riu onake cira-ini na ndinama ni akuohwo undu ucio ugatuma mundu eke atia etigire ona gakorwo mundu ni ikurukia mundu kamenya maundu mari oreka ni maundu urerorera nigetha wike maundu mega hau niho thina witu ri riu ndatuika governor ri no wa mbere ndenda gwiciro ria guikara ho mwaka taru ringi aikoni rita ria mbere nako ni ria keri taru aria mararikita oparanya ri no iguo theru marari horo gutuika president mararo gutuika deputy president kana kana deputy president kuni urenda kurehe andu wandike andu aingi no tagwiciria kana ni urahotomia maundu ma maendeleo na ile tukahota gukinya handu tugia atiriri haria ndiri andu ma judge na maundu maria gwika maundu maria gwika ma maendeleo na ti maundu mangikika muthenya umwe ni maundu ma gwika miaka iyo ine 5 nigetha gwikinya miaka 5 kindu kiu kiega kironeka kiumirite nigetha gituike nie gujanjwo na maundu maria mega njikite hau hena gap nene na waste no iguthie na mbere tutangihota ku bridge that gap andu manjie guhota gwiciria the future no gwete also oro wa mucemani uyu andu matingithie na mbere mburu matangiaraniria na riu andu ta magavana ri ni andu macaguru independently o county ri governor ni ti accountable to anybody nikionire haria mbere ni ona moiga the president wa Mombatha tondu ti accountable when accountable directly kuri andu a Mombatha no akariganirwo ni accountable na andu milioni 1 na mundu araruma ri ni accountable ni andu milioni 40 imagakorwo that's the difference aro magia kwaraniria nigetha manjie ku benchmark kana ri kurania ni kiwekite ri toguo mwana kinyanju ya roigari Karaja roigari andu no muno ecirie no we kuruga wega na nikwagirwa guthie kuona he na kuria ngane kurugagwo better than this side na no njikete no ndivundithie kaundu kuma kuri ungi kuri andu aria ogi tondu kuri mata observaga they so people kuri andu they are so full of themselves meciria maundu maria meka othe ri nimo mega magirwo gwikwo koguo ni hau ni thina wastage ni gathira andu aitu hiria makamenya twi responsible na maundu maitu Kimani wangu njiri ri ni gwatuika atiriri ni araina scandal ya Central Bank ya kiundu kina na ndatumira sorry ngutumira itoria kuno ni is an example uyu oka muhano wa mundu ni muhando ureto wi hotakitera uguo ndigatuke ni nguo no ma mistake mo niko ndarika na immediate kuna gutumira as example kai erori ya Kameme ndaho muhera muno gutumagira ritwa rya keta as an example nitugeta ketel
ugukura twikire na ungumania vengine tutingicoka twiciria atiriri ati no tumucagure na twike ne ukona uigirireku na gutwikaga atiriri in public service to mwako korwo wikite undu ungikona wicuke ukinyite handu hau tiga uri andu mandika magatheti-ini no ni wicuke uroka ni igo ga Central Bank ni thigari igo undu ucio ni kunene hena kauru karathi na mbere tutingicoka tuge atiri ucio niwo tugucagura twike MP na tucoke mutumuria akona uigirireku utingihoteka kana atwike governor acoke atwike na uigirireku hau niho tukunina wastage wastage, embezzlement, nepotism, corruption, mathina maria magumeire kindu gigwitwo devolution. Mweshimiwa uhoro wa uhuthiri wa muru wa mbeca cia muingi, uhoro wa kwandika andu family yao, riu we ukandika kazini yaku na andu aria angi othe na sister ciaku nao, ugacoka tugoka uhoro wigi ungumania. Manamo mathina maria tukoretwo twaririirie kuma mwaka wa 2014. Mwaka wa 2018 ri macio no mathina maria turaririria o uhoro wigi devolution no mathina maria turaririria. Ni turathie na mbere. Well, nikajuga ni turathie na mbere tondu ariri yithikanie na my brother Jesu oka ari na arutu 12 na arutu acio 12 Jesu ahunjirie uhoro wa maginya akiambo mutharabaini kwari uhoro wa ma andu makiuga marekererio muici no meke ate no mundu wa muturirie cia murikanaga wega muno ri neu ni yakana makiuga nie mundu uyu dinona na ki mahitia ena mahitia na koguo ri ni undu wa hinya wanyu ana undu ni undu na gucoka ri ngijuge ati ni undu wa hinya wa ithuĩ gucagurwo tano akaga gucagurwo hau ni orori ida ni rega kinya ni undu wa hinya wanyu inyui na katiba ĩrĩa muhetwo hinya we moko-inĩ manyu ni ndiriho ndauna karamu mundu ndana mahe no tondu mwaigua mbweke atia ndĩrenda kuga atiriri nĩ ngwĩtĩkania na mwathi gucemania ri let people continue talking na tari gukirwa thirikari ĩno ri ni tumrite mbeca nyingi muno no horo wa seminars Kenya no mundu ngiuga ndendaga kuigua kana ndendaga gucenjia asta no amaturaga ona ndiwe ni kiathia kuhoya giti gutire mundu mwega na kubudithia andu horo wa muikarire horo wa corruption horo wa ki tastanu he is very good on that koguo ri reka andu mendere kwaririo amwathi mendere kwariria andu reka twendere gucemania no tukorwo kumenya papa si tu ya gucemania ri o tura mwathi auga ri one day orocio no ka reduce ke no ka the more we are going ogo ndauga ri autwa Jesu mai kominari auje na igana riu thousand people are still preaching the same thing nano ni mera gwega muno makerwa ati icio ya konoka miaka 40 tuiga gutwara matuini igategemea haria ugakorerwo ni mwatha ni mwathani kana ugakorwo wikite undu windio kana ugakorwo wikite te wiho koguo ri gucemania ni ndiko na he mahitia reka andu macemanie seminars meko tondu ko uri president athi kuhingura ri ni kumehe meciria make mutige gwiko no guo niguo turenda na tucokerie president witu ngatho murume na deputy gutire mundu auga ni makahota kuhe counties mbeca gutire mundu auga no kuhotekeke ona no turikagwa mbeca ciariku kana ciakoragwo cieku this money so I think kucemania ni wega no the issue iyo gwetekania na mwathi pio gwajira the issue corruption corruption ni umurimu ule munene wagweta maundu meri matatu gwetekania na 100% oro wa mundu acagurwo gutwika atiriu ni guthondeka kateri andu akaya mariaga nao ni guthondeka family yothe ni gwika ate ona ministers ana majigwe ndirarĩria horo wao macaguritwo ni Uhuru ni turi magweta tondu mundu atonya ukona kabila yake ni wandika yothe wira ukona ati contract ciothe yako niki ni kabila yake kana katero yao I think that is not the way twagire guthii wacagurwo handu wekirwo mundu ndakaga mundu wake kana andu maigana no reka andu aria angi othe manyite ki manyite thirikari na manyite mujadala uriku ucio koguo ri uicura wi county ni reka ngwire is unbelievable na niho ingiurio na ni tugithi miaka ingi ihori kana president no etekere wikira hinya undu ucio twakuhutukia thiini wa bunge ri lifestyle audit it is the solution tadu wawe mundu stano ne andikirwo ndari na gata stano ne andikirwo
ndae na gakari athia na Toyota kawadinga na ndo othe ni marona tutingo tungeni na corruption ai costa no kahana oguo rucio no ena ngoroba igire Kenya Avenue koinanga street no ena ngoroba ithatu ngari athi ni weyo mugunda na yagurire kuna governor cia makoretwo meho he mikawa magurite itagara guta kugeta ya milioni 800. Lifestyle audit is very simple. Mwathi ukaha nyumba no ri ehiti yakwa ni ya mwana wakwa fine ni okay haha waute ko beca ici ni bengiri ko yakuheire beca ici tutarakinya hau gutingo tukaringa murango wa corruption uria wagirire undu ucio tutianjiririe mocimua hindi ria Kibaki aingirire ri na ninguririkana na ndirikanaga wega tondu Uhuru hindi yo augire ni worth million magana ni worth 750 million augire I am worth $10 million hindi yo hindi ria kweragwo andu makorwo andu meyandikithie kiria andu meke etagwo ndui wealth declaration ono muthe no ikagwo turega kuonio irega gwikirwo in public nikende akwira atiriri no ikiro ona ikiro in public no mwaka institution ya anti corruption ikiro ya atiriri wandikireo utongoyo gwoka ri within a short time ri wa umako tandu ange mandika ciana ciao mundu ukandika mutumia wake no kigoki kiria mutumia waku ne atuonie ri pengiria kombire mbeca ici mbeca ici arihirwo ku tandu the biggest root of the corruption ne ithuothe tandu kora ta mwakirire uri if there are people leading the corruption in this country it is lawyers tandu account cio hithago mbeca cia andu ariku na makauga mbeca cia client ri tutikete kirio wikate tutikete no on disclose tutikete disclose mbeca iriku nio mapenetrate magathie nginya judiciary na tiothe kuriega but the majority moragia omothe mwathi wa na riu ni koretwo wi mutindo na ndaugite hao ringi ati kindu kia mbere ndanyitwo uyete bilioni cigana ona ndatwarwo haria kwi mawakiri expert andawa cia kurebia au ici wa thirikari oragani meku expert ndukamwona andu angi na ithu ni twitikitie twiraia ungithi kwing'ania ri ucio ri ni aragia na jaji ucio ri etagia mbeca ciake na agetia cianja riu tukinyite andu tukabundithio i ona wakiri mbere ya kwire ati he mbeca jaji ekwenda ri twathi ko tumuragia ciaku ni cigana na cia jaji ri ni cigana witikio ucio gutonya thini-ini witu ri ni uthukitie bururi uyu witikio ucio na ti mwega wealth declaration no arehe point njega mocimua ri wealth declaration ri ni twageririe na tugitua ni rikoragwo yundu public no igicoka igithii uguo igithii chini ya wamba tungiri introduce tha ici ri ni kuruta wira kana andu acio a anti corruption acio turariririo horo wao acio no megukorwo ninge maingirite haria ninge twanjiririe gwika undu kiria twanjiririe guthii haha gitaru wealth declaration riria yekirwo hindi ya mutongoria Mwai wa Kibaki ni kuririkana he maundu Mwai wa Kibaki ekire na uhoro ucio ukinyita thinga he maundu ta harambe yambite guthira hindi ya Mwai wa Kibaki harambe ni tumaga corruption ikoro iguru muno thaici bururi uyu ona thini woteti na ni congratulations muno mundu ta mheshimiwa Kimani wa Ngojiri ukoro ni aka harambe cia kuigana ndona ndigago ni kanitigagiria kindu ye tondu ingioya mushara wake ndiutare na harambe iria arutaga mundu uyu ona ni ngumugurira cai umuthi mheshimiwa mutiri kindu atigitie ari kanitha gathore ngumugurira cai ni ndamugurira cai tondu ndari na kindu uyu haleluya ni ndakugurira breakfast umuthi tondu no mushara mwatheka neguo ukugite horo wa mushara ni ndakwira nginya cia cai ndari tondu weekend no kuri arari gwake nyumba arafindire tondu ndarama giukite ni deputy president ki ngombe iria arathinjire ki outside catering ki million ndiragire guthira riu ena roni rwa kuriha irio iria cirarirwo weekend ino uyu mushara wake tha ici riu mamona mukamwigwira tha riu ri kiria haha ni ndo tureheire payslip yake riu warora payslip yake haha na ngemianeka haha mwathi ngemianeka haha kiria the balance ya maundu macio mothe no reka ngutini hau tanarikia ngoya atiriri mutune we matunda ungiaga gutuo matunda ndungiciara thank you koguo twibundithie kio kia Ngai kaba guoko gwa kuruta kuri guoko gwa kuoya na nikio ndenda kwamba kuruta muthi
ngikuria breakfast na niguo utoke thina mbere no arutene ha tukionaga na niguo tukauga atiri hindi ya Kibaki ni kire kaundu gabata muno thiini wa kurehe wigiririku thiini wa governance ati wealth declaration cigikwo na andu makionania ni makwirutaniria alafu undu wa keri harambe Kibaki darutaga no harambes kindu kingi ona ngiokire state house na Ikuru agura atumanaga terere na kanyamu kararia era mutumia o mundu ungi wicurikire na kirira ithiti uraria ti mbeca cia thirikari wastage ikiamba igikatia ikinyiha thiini wa thirikari. Now the new reality is turathire spendthrift no inacio no geneheana okorwo we mutongoria wa kambuni okorwo we cabinet secretary wathi handu no mwaka ukirute uraruta ku mbeca ici riu ugakora haha on as much as we are expecting wastage inyihe kana corruption inyihe expectation cia mukenya wa kawaida ni upside down tondu areterera anengerwo kanyamu areterera twathi harambe tukaruta mbeca icio riu no andu mateyuragia mukenya kawaida ndeyuragia atiriri mbeca ici cirarutwo ri ciumaga ko na mbeca ici ri no mwaka heo ria citehagio he mbeca iria arehete hau niho thina uria ukite ona wealth declaration ti ati ndireko umuthi ungithi ministry ciothe maratathi na maihurie na ndironire ta the current ta riu ona tu inginengerwo wira wa gumathuthuria the current CS matinaheana estimate ya uria mari umuthi maraheanire uria magakorwo in the next 5 years the new reality of uici ona wara wealth declaration mukenya ni mundu mugi thiini wa muciarire wake no ri aikarite riu gukira uge ati thaici day worth okoro thaici ni day worth 100 million ni ngwihe am worth 1 billion 4 billion data nyate riri thiini wa ministry ithiri ugitara ki kogo by the time tukirikie miaka 5 ri ngakorohana riu hindi mugika kiuga riu declare indo cia kuri cigakorwo ciingirana haya oyo ri ona ndaiyite kogo onayo ni ri weakness yayo no ni tukwenda from the president ajiririe toguo murauga ati PS Marwa augire ginya cai gwake aca uhoro wa cai ni athi too much andu ni mari cai wa Africa cai wa Africa no ona hau tukinyire cai riu tuke gugu toima go cai no corruption no corruption mehomo kumako na kanetie korwa tamandu tatu adila devolution itha ici na maundu ma muraria ma wastage itha ici no ni wega andu magagithi makiaraniria so then no reke tuya tiriri tutikae kwaga mwihoko bururi uyu andu ni mathi makiyakaga na tuthi na mbere no ndu mwega wa devolution ithiite in 47 many other have been involved leadership ni kumira thiini wa andu aya tondu right now we don't have tutiri na unyihu wa leadership taru ni turona nturaiga uparanya ni marenda turu mathiite 2 terms governors turaigua andu magwitwa Joho 2 terms governor ni marenda there is a tukame evaluate ntoakorwo kuo ntoakorwo to system akibutha kibwana meho ndirona country riu ri ni anjirie kuonania atongoria aria magiko devolution ikita kindu gia bata thiini wa leadership ndirona ni andu aria magituika ki the next crop of leaders koguo ona ria uriho angiingira ethe deputy akiehera ni turamenya ni amakaingira ni amakorwo mokite getwaririe cia Wanjiku tondu Wanjiku so ino tumikaga ni undu wa Wanjiku maundu maya mothe maria twarehire ma devolution na gucenjia katiba mothe nigetha Wanjiku ateithike wa mbere Wanjiku ni arateithika ni undu wa devolution no undu wa keri ri he hindi turaikarire haha o kiumia giki turauga atiriri kuruta governor na nyamu ino ya na nyamu ino ya ona tiga impeachment recall clause iria ikoragwo ihare thiini wa katiba ri undu ucio it is nearly impossible tondu wa maundu ngurani na threshold iria ikiritwo ya kweheria mundu uyu Wanjiku ri nigetha atigirire ati taru gwitu heane for example gwitu kuma hindi ria ndaciarirwo gutire gwekirwo centimeter ona imwe ya barabara hakuna hata moja ona milimita ona ki ona ka drop uguo karami gutire kindu turi tuona nigetha nie ndigirire ati Waititu gwitu ni aruta wira na njira ria agirire ri Wanjiku ri wa gwitu kuria karatina ri agirire gwika atia nigetha atindikiririe thirikari ikorwo ikiruta wira na njira ria agirire democracy ri ikorwo igiciria ati andu magicagura mundu ni maramenya no maracagura na ni kiorona level ya gucagurana yajitie mundu gwitwo MCA igathi mundu gwitwo member of parliament igathi mundu gwitwo MP wa itura uria mutumia igathi kwi governor
igathie gwi senator na ndo cio theri gigatiba burumaga ko ni mahetwo wira specific wa kuruta wa ku represent andu wira wa representative wira wa pere wa muheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri ni ku represent andu a Bahati ate we niwe no igua pulse ya ndo Bahati uria mareciria ni rathi guthondeka sheria ibungeri ndagathondeke sheria ugwa kugaga wika akoni ta mundu ni ta keri guthi athia guingira kuri andu niguo hindi ciothe ona ni ndiracoka kuoro riu akoni ni fertilizer ira nda kwariririo ni aramenya kira kirahutia akoni kira kingi riu ri Wanjikũ na ndiho na nie ri ni twagirwo gwanjia gwiciria atiriri andu atwacagurire ri ni tumaragiria tondu the ore njira oye iria nyene tungihota gukorwo tu involved ni gukorwo ni turariria andu aria tucagurite niga tugakorwo tukimenya makoko mamenya uria turenda na no mwaka andu a Kenya Wanjikũ twanjie ku demand micamanio ya town hall nigetha Kimani wa Ngũnjiri no agiukaga kundu guothe kurora uria kurathie na mbere ri agakorwo haria Bahati ri ni areta andu gatura itura rira ingi ni areta andu itura rira ingi ni arenda andu tondu ngikara uguo andu matoire maikara magetua ni moyo andu aria mareka atia mareciria matakwaria nao Wanjikũ ni twagirwo kwanja gwika atia ku demand audience na MCA number 1 nigetha thie county assembly ri ndagakorwo araria ki matuhu na u hakwanjia o haria ngugite haria kabere ati hakwanjia kuga ugicagura mundu ukamenya no uracagura ndugicagura mundu rathinda uramuhe ciringi 50-50 igana na acoke aguthikiririe agikuhakire na agikugura nigetha town hall meeting icio cia jiari cia MCA cia MP andu acio mamenya undu ucio mataguthii gwika ate kwariria taru tuvara tu twa kwanyu juge twagirwo gukorwo kwanjia January next level akora MCA na MP ndarenda gukona micamanio na ndaroneka ri Wanjikũ ni manjie gwiciria atiriri no twanjie gucaria tungiaraniria taru ndagitari tika mundu ni mundu ucagurwo next time arugama no ndaigua ni akuheo wira munene no wega anjie gwiciria atiri to ni ndarugamite ri ni atengianjia kwaria na andu nigetha twanjie ku insight maundu nigetha tuthikiririo tondu ndu maga kwaraniria gutiri ndu gathie na mbere tutura tunegenaga uno njohi arahurana nao uno no tungeja kwaraniria twi hamwe ni sawa thina wa sheria ni gutuika threshold ni nene muno na he gitumi tondu kungikorwo mundu wothe no ahote kuruta governor ari ko impeach ri no ne taru turamenya ebuka kwari na ma kana siasa ciathia na mbere tondu hindi athiri goti ni rekire ate ne overturn maundu macio kuni threshold ikoro inene muno ati nie ndingiuma toni ndirarwa na muheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri ri nduikire nie guthie kwanjia horo wa ku recall tondu uyu andu a Kenya ria mahana no nyanjie ku recall na ndekite undu nikio threshold ikoro iki inene let's be responsible tandu a Kenya twanjie gwiciria atiriri nitukwa na ti mundu wothe tondu ngi expect shosho wanyu eke undu kana even your parents mahota gukuremwo andu eri thitu no aingiri twaje gutindika MCA twaje gutindika members of parliament makoro magitwita nigetha tuikaranie hamwe Mheshimiwa uria Wanjikũ guteithika reka nyambe hoe kanya nundu wa muthuri uria uga atiriri nyambe ndimucokerie nigetha ngerie kubundithia andu aingi uria andu marutaga wira uguo uga ati ndari na iruga inene gwakwa nigetha andu mahote ku understand iruga riu ndari na andu akuma Gitari twari na deputy speaker na rokite na andu MCA na itwa cagure ku na goka na elders angi mari andu 20 twari na andu a Bungoma marokite agikuyu aitu aria maragia ndirari haha twari na andu a Bad Forest Gathuo na group yake so it was a very important meeting tandu andu aitu matura mahatiririo kuria mari matiandikagwo wira matieo contract maundu macio koguo ni twageria kwibanga wega nigetha thirikari no iroka tukorwo twi thiini wayo no reka ngure iruga riu guteithio wega uguo uga Ngai ni mwega muno ugituka mwoke kwe Ngai Ngai ni guguteithia Sakao Timba aire ngiri 70 itamwetitie ni ndaigua ina iruga akehe ngiri 100 maigua akehe ngiri 100 mundu etagwo Kipelekenya akehe mburi cigana kuthi kugira mburi o mathai-ini mburi cigana mburi 4 na andu angi makindeithiririe muno makiria na mundu etagwo Mungai na no mwanake wa wira okuwa akehe ngiri 30
registra witu tũ na ikuru ake 30,000 so ũgĩkorwo lengo yaku nĩ njega rĩ Ngai nĩ ũkũhingũrĩra njĩra ya gwĩka atĩa ya gũteithĩrĩrio na ũhoro ũcio ũkahũtha koguo rĩ ona ũngĩkũrĩa kanyamũ ndũkahe kanyamũ ũkũrĩo na cai tondũ kũu kũngĩ ndĩrateithĩrio nĩkĩ ndĩrateithĩrio nĩ mũngĩtano arata nĩ mandeithirie na mũingĩ woyaga kĩ woyaga ndĩrĩ ũguo nĩguo twagĩtaũti ũndũ wa mũndũ ũmwe o ũrĩa my brother atwĩra ũndũ woka tu wa mũndũ ũmwe tũnyitane tũithwo nĩ tũke Hawajiko rĩ mũndũ nĩ wagĩrĩire gwĩka kĩndũ gĩtagwo check and balance nĩ Wanjikũ no Wanjikũ rĩmwe nĩ mwega mũno rĩmwe nĩ akoragwo very harsh na rĩmwe nĩ akoragwo confused maũndũ maigana matatũ tondũ maũndũ maingĩ ma Wanjikũ kwanja rĩ ndarũmagĩrĩra kwenda kũmenya maũndũ macio mothe we no he kĩndũ kĩmwe kĩmũtoragia mũno makĩria kĩndũ gĩtagwo sympathy vote tondũ ũngĩtuĩka wĩre kaũndũ wĩkĩte funny ũtuĩka nĩ ũkũheo sympathy vote icagũraga mũndũ ta mũndũ ũhingĩte maitho ũgaikĩrio kura itarĩ wona no matinarwa rĩrĩ mũndũ ta wandũ amwe kura cia sympathy vote rĩ mũndũ nĩ akaruta wĩra kana track record yake yahanaga atĩa ĩyo nĩ one of the problem nĩ angĩkorwo ya Wanjikũ akaga gũteithĩka rĩ nĩ gũkorwo gwakinya election andũ magoka arĩa maiyĩte ũrĩa Stanley kugĩte maiyĩte mbeca cia thirikari magoka nacio makaheana no kũndũ gwethe gũtihanaine nĩ nyonete kũndũ andũ mokĩte makarithia andũ na mbeca raini kĩanjirũngũ ngiri mwe agacoka akagwathia agecora kamũndũ kana tiguo koguo rĩ it is quite different no Wanjikũ gũteithĩka gwake rĩ nĩ anengeretwo mbeca ikanengerwo governor he watho ũrĩa ũthondeketwo wa MCA he wetho wa mũjumbe ũrai andũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no kũrĩ andũ macagũraga andũ wega nao makaruta wega ta andũ akwa bahati niĩ ndĩrutaga mbeca nĩ ũguo na manjagũraga nĩ ũndũ wa kũmarutĩra wĩra nĩ twĩbundithie gũcagũra mũndũ na mũrutĩre wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire hau no Wanjikũ angĩka atĩa hau no Wanjikũ angĩteithĩkĩra na tũngĩcagũra mũndũ tukamba gwĩciria kerĩ tũtigathiĩ na rũhuho ona akorwo nĩ Jubilee ĩrakua kĩama gĩothe na kĩ akorwo he mũndũ ekĩra Jubilee na njĩra ya ũkora ya nomination na kĩ na ndagĩrĩire ona mwahe mũndũ independent niĩ nĩ nguga no kĩ nĩgetha ũtikahe mũndũ ũka kũiya mbeca citũ I think that is very important ũhoro harĩ ngiuga horo no njuge atĩrĩrĩ thank you mũno nĩ ũndũ wa gũtũhost mũno makĩria karibu sana na rĩmwe nĩ ngacera gwaku tondũ mũrata wakwa thank you ndukaine-inĩ ndikugagwo ndungi ndauga nĩ ngacera gwaku na ũngĩkorwo wĩna kanyamũ kana ũtarĩ nongo tia wĩthũ wa nderi ũkara mũndũ amenya wĩthũ wa nderi na ndakĩnjũgwo rĩu atĩ ndamenya ndũranjĩra wega aca ici ndĩ na ũru arauka nĩ ũndũ wa ararika nĩkĩ ndiramenya nĩkĩ haiya njugire uge ũhoro njugire atĩrĩrĩ gũtirĩ gĩtĩ kĩa mũndũ gĩtĩ nĩ kĩa raia na yeye nĩwe heanaga kĩ heanaga gĩtĩ aya njugire atĩ andũ akwa bahati poleni sana ũhoro ũcio wa maĩ kũrĩa harĩa Kagoto na ũhoro ũcio ũngĩ wa kũrĩa wa Nyororo na ũhoro wa Gacura marĩa marathiĩ nĩ tũkirĩrie no tũgerie o rĩu tũtanatuĩka atĩ nĩ gũka disaster tũgerie kweherera kũrĩa kũngĩhotekeka ndĩ gũkũ nĩ ndatũma engineers nĩgetha mathi meke atĩ mateithĩrĩrie na nĩ tũkũgeria gũteithia ũrĩa tũngĩhota no igũrũ wa maũndũ mothe maya tũraria haha rĩ tũige Ngai mbere tondũ Ngai nowe ũngĩtũhotithia maũndũ mega Ngai nowe ũngĩtũhotithia bũrũri ũthiĩ na mbere na njĩra yagĩrĩire na tũhoere president witũ nĩ wĩra mwega araruta deputy wĩra mwega araruta na ageni othe marokire kũndeithia ũhoro wa harambĩ icio na deputy witũ rĩ na arĩa matanoka ta Stanley rĩ nĩ njũraga nĩ kũndũ anjĩra ndaiguaga wega nĩ ngwĩtĩkia noguo no my brother handanoka na niwe andũ akanjĩta mũthenya ũmwe no ekũhe kanyamũ nani gĩcokie guoko thengio mũno mwathani mũrathime no tinde wega andũ mahandĩra thika meme thank you uga ũhoro bwana Mwathi niĩ no tũgũcokia ngatho nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ rũcinĩ rũrũ na nĩ wega baba Brian ndanyita ndũmĩrĩri yaku kuma Washington na njĩre andũ aitũ ũguo ngugĩte hau kabere responsibility na ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo kwanjia gwĩciria atongoria tũratwarithia mbere nĩgetha makorwo marĩ atongoria tũngĩhota kwaria nao nĩ nyonaga ndithite bahati no ũrĩa Kimani Wangũnjiri aragia ngũciria nĩ akorwo na andũ ake na akahota kwaria nao akorwo mũndũ waku ndahota kwaria nawe ũmenye we nĩ na maithe nĩ wacagũrie mũndũ mũru. Thank you very much FG. Thank you mũno Stano. Thank you mũno Buru nĩ ũndũ wa photo host ndakena na my fellow panelist
mheshimiwa witu muno uyu ni kiongozi nyitarire na Ikuru biu na uyu wa Kiambu na ni ndirona Ikuru represent Kenya Africa njuge ati tutige kugea na gathago kiingi muno thiini wa bururi uyu ati tudungainie na maundu mega mari agitwikira thiini wa utongoria uria ona katiba yukite karehe devolution na maundu maya mangi mothe hau gabere ona twauga kwina embezzlement na kinaki ni haragira he mundu kana hena kahinda karoka maundu ni makagira na ithuothe tugokorwo tukiruta wira wega we ruta wira haku uri hagiriire na uri ungi no ithuothe twanyitanira ri muingi oya ki kamuingi koyaga ndiri na tugokorwo tugithii wega na mugie na muthenya mwega andu othe matirorera kameme ngatho cia mwanya kuri inyuothe na turime Thank you muno. Mheshimiwa, thank you muno bwana Mwathi. Please don't stand up.